Kwirago kwa mwaria gukiura kwa Muchiri kuorire tene. Na tondu bururi-ini uyu twathagwo ni mawatho ri, nakio kihoto kirago kiunaga utamugete. Muthenya wa umuthi ngwende turore kihoto kiria kiriho urimi-ini wa pareto bururi-ini wa Kenya. Hihi murimi ni atiganeirio? Hihi murimi ni akoretwo akioneka tatararehe umithio? Ngakunyita ugeni tabarira-ini ya Kayu ka murimi. Niĩ njĩtagwo Muchiri Hefhem, na muthenya wa umuthi ndina mutongoria wa arimi a pareto kuma kaunti ya Naikuru aretwo Bwana Maina. Aranjira maundu maria eharĩrĩirie muthenya wa umuthi ni maundu maria makoretwo makihinyĩrĩria murimi wa pareto. Murimi ni ararima, no hihi mawatho maria mekuo ri ni marakorwo magitwarithia urimi wake na mbere, kana hihi no kumukunderia? Ni twambe turore hihi pareto yariha, na nikio gukunyita ugeni Bwana Maina. Karibu sana urimi ni tabarira-ini ya Kayu ka murimi aria turoraga urimi mukinyaniru, no tunatanarora urimi uranjira ati no kinya turore mawatho. Na no nyende kukumenya wega hihi mwiroreri urakona muthenya wa mbere akumenye Bwana Maina uyu aumite ku, na utwire hihi Pyrethrum network ino mukoro mugika atia? Thank you muno Bwana FM kana Bwana Muchiri niguo ni tondu wa kanya gaka na itana thina mbere gucokia kiuria kiu giaku. Wa mbere ni ngugeithia arimi niguo ni tondu nio kayu gakwa. Wauga ni kayu ka murimi, no arimi nio kayu gakwa. Ni ngucokia ngatho muno kuri arimi othe a bururi wa Kenya aria marimaga Benico na ruga ya thomi ni Pyrethrum, na ndimere maikare sheba mathikiririe mutongoria wao methurire kana ni mukinyaniru ikiro cia gutuika kayu kao. Tondu ni njukire kayu ka murimi, murore kayu kanyu nako ka ni gakinyaniru. Ha maritwa makwa njitagwo Maina wa Mwangi wa Muhoro, aingi manjitaga Maina wa Muhoro. Ona ringi ngona ta ritwa riri Muhoro tari rio ritumaga maundu ma Pyrethrum mahiane ta meguthigithana ni ta mahorete muno. No ti uguo, ni ritwa tu ndakorire ngitwo ni maitu na ndirienda. No we wi hau urathigitha urimi wa Pyrethrum, wimenyerere muno okorwo wiciragia Muhoro ni Muhoro. Na ni twambe turore muthenya wa umuthi wanjira tuthome na karamu na karatathi, tondu niho mawatho maitu mandikite. Ni twambe turore pareto hihi kana tukiaria uhoro wa Benico ri bururi-ini wa Kenya twajire kurima Benico ha twariha na twiha, tondu ndirerwo riria njiraga gucera kaunti ya Naikuru ni twiriga cukuo na arimi manjirire nie tutingereririe urimi wa pareto tutariririe mawatho. Tani twambe tumenye kai twariha na ni haha turi. Eke ngwire Bwana Muchiri, muthenya wa umuthi ndugatuike wa kurira tutuho na kuheana ng'ano. Ni tuguthe haria ho na turute muigwa na mahira nigetha ndeto eno ekinyanire na ya tene tondu riu nie nginyite handu Bwana Muchiri ngauga okoro mahua matikuriuka riu ni magekue na makue biu. Kihara giki uranyona nakio kiumite thina wa mahua nigugio tondu nengeretwo murigo ngaukua no andu aria maranjira ni turathi nao tutirathi nao. Ni wira wa ithiururi guthunguka mugumo. He kiuria wanjuria na nyanji hau ni nyitaga cumbi ndamenya haria tungiri na ihinda riria ndereirwo ni andu aria mehiananitie na mahua na ti arimi a mahua. Mahua Kenya ndakurora uguo miaka iria ndirakuhe ona ni wona kihara tutiari kuo mahua makirimwo. Nie my father mahua ma Kenya makirimwo ndari kuo oka moka kunyita thenga. Ndirenda kuga atia urimi wa Benico Kenya wambirie mwaka wa 1928 ni miaka mingi mihituku, na tugikinya mwaka wa 1933 riria baba Mujiari Mwangi wa Muhoro aciarirwo. Mahua ma Kenya makirimwo wega makigia nginya na handu thoko-ini ya thi yothe. Handu bururi watwikaga ati niguo utongoretie niguo uraheana mahua maria maingi mananja maria marathi guthondeka ndawa iria tukoretwo tukihuthira. Riu twina Bwana Muchiri ri wandunya ikanua mahua maitu nginya umuthi ma Kenya nimo mahua mega biu. Ona gwatuika mabururi maria mangene matuhitukire urimi-ini uyu mahua ma Kenya umuthi nimo mathondekaga mahua mau ma nanja
marimaga mahua matari no ruri orendo riu twitu tunini turia turarima ri to no njugire tunini tutire na mahua ri ni undu wa ithiuru ri ni twambe turore kuma hindi yo twarimaga mahua wega fiu tugatuika ona mabũrũri ma nanja maroka kugura mahua guku ri niki giatumite tugacire uguo na ni haha hitanire ni twambe turore haha twatereire ikinya ri ni hoha 1 kiria giatumire urimi uyu wa mahua utuike kindu gitari bata o riria urimi uyu wa mahua hindi yo miaka iyo Nairobi ino yakitwo na ururu wa mahua ni mbeca iria yarehagira bururi no kio kindu kiarehagira bururi uyu mbeca cia nanja na mbeca cia nanja citangiuka bururi uyu witu tutire thoko ona wagweta Nairobi ndaririkana na ikuru ningumigweta na ikuru tondu nikuo twiriga show na arimi makinjira guku ithuĩ twakite na pareto ithuĩ twi Benico niguo wari mumera witu guku hihi weri wakorereire ha na ndienda kumenya ni hatuoreire riu haria tuoreire ni ri njiragwo ni athuri aria mekugua rika ria baba atiri ati muthenya wa kuriha Benico ri gutire mucii utanungaga cabaci nehere cabaci yamenyekaga ni kindu kia goro gutire mucii utanungaga cabaci uiwe wa ndoro no ko ndina miaka mingi miaka-ini yakwa twariaga cabaci thiguku ya Christmas mutuokaga we wageni no arimia Benico makirihwo muthenya wa kurihwo ni mariaga cabaci itura riothe no mucingo wa cabaci umuthi uyu arimia mahua ri ona urathie kwi mundu wiyumiriirie etereire kioneki kiu muramwira mwathi kumucerera akamwira atiriri niona numagwo ni aria turiganitie makinjuria kai tari mutwe mwega kai wakigi ati to Benico ni kionereria gia thina no uhoro wa ma ni ati ni andu maikarire handu ni utongoria Benico inaguo ta Naikuru tauga twina indo irorete bilioni ciganona ti imwe ciganona gitumi kiwanda haria kiri ni kiagorirwo ni shareholders a Pyrethrum board parking itu ina hau irio hakuhi haria twaigaga marori tondu twarutaga wira 24/7 mathaa 24 yothe ni itu umuthi value yayo ni ya makiria ma milioni 60 nyumba twina cio nginya ruraya o Pyrethrum board ino twina maundu manene nginya estate Nakuru estate iria ciari njega ciikaragwo ni atongoria nane ni athirikari nginya Milimani twi manyumba ma gukomborithia umuthi ungithi Milimani no wone uguo muthuri ucio aranjirire ati arerirwo ni aria angi kai araguruka no wone uguo to nyumba imwe yari ya mutongoria wa Pyrethrum board tha ici itwitwo cindi cia kuritherio ng'ombe riu no wone mbica teyo itiuguruki wa biu no thina urokire ni utongoria utari mwega tondu kuma hindi yo twagia thoko ya thi yothe mwaka wa 33 na ithatu mahua mathi wega twagia maundu manene kuma urimine wa mahua nginya mwaka wa 1993 hau niho kambuni ya PBK yanjia kugia tuthina yagia tuthina na ni mathina ma utongoria ni hareheragwo iguthua ndongoria ndegekinyira nyeki riu nyeki itu urimine uyu wa pareto ri ni twagire kumikinyira na ni gwahitanire fiu na arimi ni makinyete handu magukua ngoro na ni wauga we okorwo ni guthondeka ni tuthondeke okorwo ni guthuka gugithuke fiu ithuĩ tukwenda guthondeka na nĩkĩo tũgwĩtire muthenya wa umuthi kihonia urakiona kiha tondu tukirora ta mwaka wa 2013 thirikari ni yaingĩrĩire na ikirehe gazette notice ikiuga ati riu ni tukuhingura kiganda giki gitie gukorwo gikia mundu umwe gikorwo kihinguriro ni andu angi undu hihi ni uteithĩrĩirie uriukia wa sector no ya pareto ngĩũka hau nyambe ndirikane kaundu kamwe gatikore gazette notice kana kimenyithia kiu kia gatheti ya thirikari ri kia mwaka wa 2013 ri kiarutĩirwo wĩra ni mwana wa aremi a mahua ma Benico nake ti ungi ni mheshimiwa Jeremia Kioni ona umuthi wa niwe wagiginyanire biu na gitua ni agutetera aremi no kuma hindi yo ri tutigana kuigua ringi kai gwacokire gugithia atia gwatu niwe gitumi niki ekire uguo tondu niwe mwana wa aremi a Benico acia giothe na no ndimete cartel ndimarorete matiui ruo rwa matiui gitumi niki umuthi uyu uri urathoma wathoma ukarehwo tondu ni hari cartel ya arabungania ukarehwo riu wewe wa studio
ungitwarwo karime mahua ri kwi mahua mangiuma no mage uguo niguo kurekwo mundu wa studio tondu kwa mahua kwina arata aithe na nyina na ki agatwarwo ku atwarwo kwi guthimwika na ngania ni oyingania na hindi yo niwe werwa atiriri aikaririo giti gia kuruta mutaratara wa kurima Benico riu bwana Kioni haria hothe ari akinyerio koro daratuona erwo ekire wira wa bata muno utakariganira bwana Kioni ona wathi ciana citu no igakuririkana gwenda twambe tutithirie hau twambe nigetha tugicokereria ri twambe tukorwo tugicokia ciuria cia arimi amwe ni ndirona ndumiriri iria ndakorwo ikingira na muhoyani mwerekera wako ni aranjira arimi marauga ati ona matikoragwo magitwo riria kwina micemanio ya pareto na nio arimi ndiwe matigagirirwo niki na ni mugucoka mutwire ni ugucoka unjire inyuita mwitakia matagikigia Kenya Pyrethrum Farmers Network kana muikorwo mugikatia nigetha tukorwo tukimenya arimi maguteithika ate urimi-ini wa Benico na mwiroreri wakwa hwaini wa umuthi turaria cia tuguciita ni uteti wa Benico tondu kuratwika ati mawatho maya no kinya korwo ni marakuhutia wewe murimi mawatho maya nimo marathondeka thoko mawatho maya nimo marauga thogora uria ukugurirwo pareto yaku nayo na hwaini wa umuthi no nyende twaranirie unjire hihi we no urimaga pareto na kiria gigikorwo gigiritie urime pareto ri nikio ki hihi ni witagwo micemanio menene hihi we ni uranakorwo utongoria-ini uyu wa bodi ici cia pareto tukireke twaranirie namba ni 21182 Facebook ni Kameme TV Kenya ni ukona ndumiriri ya Kayu ka murimi ona Facebook page yakwa Muchiri Hefhem reke twaranirie twirane kihonia hihi tugukiruta naha ni ngucokereria thutha wa ihinda ritari coho. Ndirero mawatho ni maingi biu na ni ngatho cia mwanya gukorwo ugithie na mbere muthenya wa umuthi tukirora mawatho umuthi tugire tukurima na ifuku turime na karamu nigetha tumenye hihi mawatho maya maratuhutia ria na tawo turero ati iguthua ndongoria ti itheru ndikinyagira nyeki tu muthenya wa umuthi ni tukirima pareto na tutakinyete urimi-ini ri tani twambe tumenye hihi mawatho maya makorwo magituhutia atia ni ha hihi mburi itu yorire nigetha tukimicokia na mucie tumenyage hihi mburi ino nigetha ndikanore ringi tukumika ate tutikiaranirie 21182 nigetha tukorwo tukimenya hihi we kiuria giaku ni kiriku ukoragwo itura ririku na urimagira pareto yaku ku bona Maina arimi aria ndirarora ndumiriri ciao marauga ati ona muthenya ona umwe matire metwo mucemanio wa pareto mutire makorwo maiguaga o watho no ni watho otaramenya umanite naku bona Muchiri ndeto yo ni ya mabiu gitumi ni tondu ni urona haha ti kwita ndireita secretary di secretary oyo secretary wina support ya county 18 na ni turekirire ya 19 tondu ni turamenyire nginya Kakamega ina uhoti wa gukoria pareto koguo riu twi county 19 na niyo maikarire thi mucamanio wanyitanirwo ni thirikari ya county ya Nakuru na aria angi magite thiini wa urimi wa Benico ta Haike na kambuni ingi ya China Eldoret tukigia na mucamanio na riria githurano kiagiire ngiheo wigiririki wa gukorwo ndi secretary wao no uhoro ni atiri ati ona kuri uguo ona ndi secretary urona ta ngihota mawatho maria me handu haha urimi-ini wa pareto matingitureka tondu na thuritwo njagaga hinya biu gitumi niki riria murimi erirwo tari watho rarehetwo kahinda kagina turahurana naguo riu hiana taweheretio ati ndungirima pareto utari na title D ndungirima pareto utari good conduct riu warora mawatho ta mau nyiriria arimi ugacoka na ona ndumiriri iria ngira muheani mwerekera wakwa aranjira ati he murimi wanagirio guthie gukorwo akitwara mura uria thoko-ini akerwo ati ni kindu kina thumu no niwe urimite mumera uyu mawatho ta maya hihi maumire naku na hihi makoragwo makirongoreria mawatho maya ri njire murimi wakwa uria tuteriga kwaraniria na we utari kirimo-ini giki umenyeri marehirwo ni andu maratinda magitwo cartel no andu matiramenya cartel ni kuga atia cartel ni kuga rurenda rwiho ruria umuthi uyu nguga ndimarorete ati rurenda ruu rwi hau rurenda guthukia urimi uyu wa pareto tondu ni magayanite indo cia murimi wa pareto already
nyumba iria ciruraya tutimenyaga irihagwo kiwanda gitu kia Naikuru twanaigua ti uhoro mwikire mukonde ati kiendagwo kigwe kigurwo ni mundu wi hana gituike giake atware na kwao mundu wi thiini wa utongoria wa county ni wagweta undu wa bata muno kiganda giki gia Pyrethrum board hihi kuhindi gia korwo ruhonge-ini rwa thirikari kirio thirikari-ini na hihi kwi maundu ta maya marakorwo makiario ngoretwo ngirwo ati kiganda giki ni kiragurwo na nikio ngwenda muthenya wa umuthi njigwe kuma hariwe riu ri bona muciri ri wanjira ngwire maundu uria marathi na wacoka wanjikiria kingi riu ya ngorenda njamuke biu kiharaki ongerere direnda uhoro wa mabona muciri ni atiri miaka riu 10 gutire annual general meeting iri yetu yari mia Benico na maugaruruku mau mothe oraigwa mekikite hindi yo gutari general meeting irekwo magaruragwo no maheagwo rutha no umuthi uyu PBK gutire Kenya ona wathi urie PBK gutire ona wathi kwa PBK ndugukora PBK ugukora wanja ti PPC no kugwera ugo gekiritwo iguru ria afa kwa bodi ugukora ni kwa afa ni kwa afa ati ni kura ni guthiira thie iki hitha na guthukia muno njarie uhoro wa ma mundu uri orari murugamiriri wa PBK nginyera gwiragwa purugucu handu aigwo gaturwa-ini orio niki giathire na mbere nigethe egwe mane kunenehio arathire aratwarirwo kwa afa riu arathi ni ararugamiria PBK iragwa pareto iragwa riu arathire kurugamirira macani igwa mira indo ciothe tuge ginya makongo na tukiaria maundu maya hihi we wina uigiririki wa arimi tondu ni maundu maria marathie na mbere ni uhoro wa ma ati hindi no kahua karathi tukerwo ati mutongoria wa bururi ni athie auga arimi a kahua ni mehererio thire arimi aigwa ni mehererio thire ni uhoro wa ma ati arimi a Benico matiharirio mathire mao tutire twehererio thire na twatua kuheo mbeca cia kugeria te gukiria kiwanda kiu tuheagwo tubeca tutangiriha arias cia mushara wathie ona wewe wa nyumba ya mohoro ni ukuona report iri irari ngatheti-ini last week kindu last week kana thiko hituku andu 87 ni mararugamitio wira na marugamio wira ri marathi igoti-ini tondu tiarihe na mararugamitio ni kugoma na gatiba ni iratuhe rutha rwa kugoma wa igwa mushara marabutwo wira riu ni maracokirio no thina munene ni atiri andu aya mekuo ri maretua ni gukiria marokiria ri ti gukiria gitumi niki macenjirie kambuni itu ya Murimi igituika PPCU Pyrethrum Processing Company gutari general meeting yeyo yari akiorio woni waku ni uri tu maheagwo mbeca taru marari ikirie mbeca ni thirikari nene na matikuriha andu aitu ugacoka ukarigwa atiriri to gutire mahua marathie kuona arimi matiragurirwo mahua ari acio na maragoma matihetwo mushara ri makorogo makiruta wira uriku kuo waini wa muthi ndamenya wina maundu maingi muno ungienda twaria na ni undu wa mathaa no nyende tuhutie hihi o maundu manini fiu ni twaririe thirikari ndake no thirikari ya county thirikari nene na arugamiriri aria maratwirorera hwaine wa umuthi tukumera atia arimi marauga atia kuri mugathe rais tondu wanjira twaririe utongoria wa bururi kuri mugathe rais na gitio kinene to guonete ugithie kwi arimi aigwa ukamehereria mathire ugathi kahwa-ini ukeheria mathire ugathie mira ukame ona tikumehereria mathire ukamahe mbeca marime makiria mahua ari munene witu ri na ni tukwendete ri na tutigukwira uhoro wa kura tutikwenda gutuika andu a siasa twi urimi-ini niki arimi a mahua a Benico magwikire kana no ucio utaragukinyiria uhoro ati mahua makigwa mari no hoti wa kurugamirira micii 200,000 yari miaria hindi no turakorwo tukiuga ati ni turemetwo ni gukorwo tugithondeka mawira he mawira mari ho moragirwo na nie ti uge wakwa ndeuge wa arimi ndenda gukwira atiriri bona muciri kiaria na kanua ka Murimi ka Murimi o ta gibindi giki twinaki mwaka wa 1933 ri
mĩciĩ 200,000 nĩcio ciarĩaga kumana na Benico. Ndari ũhoro wa mĩciĩ ti andũ, mĩciĩ 200,000 marĩaga maumanĩte irio ciao na mũciĩ o andũ ana tu kana tano. Ana kana tano. Uguo twĩna milioni andũ milioni marahũnio. Rĩu ona nĩguo ndigagwo atĩrĩrĩ, ona arĩa magĩethaga ũteti-rĩ, nĩ ũteti ũrĩkũ ũngĩmethaga matangĩhutia mũrĩmi wa Benico. Aya nĩtũhutia hanini nĩ ũndũ wa mathaa marĩa maratũtengeria. Nĩndĩrona ona ciũria iria irakorwo ikĩingĩra, ciũria ciothe irathiũrũrũka haha. Ũhoro wa gũkorwo tũkĩamũkĩra njĩra njerũ cia ũrĩmi wa pareto, hihi arĩmi nĩmetĩkĩrĩte, na uge waku wa mũico ũkwarĩria arĩmi atĩ ũkũmera hena mwĩhoko hihi ũrĩmi-inĩ wa Benico, kana hihi tũgwĩka atĩa? Niĩ ngũmera atĩrĩrĩ, makĩnjagũra manjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ njĩtĩkĩre gũtuĩka mwandĩki wao, to njamba nini ndĩnyakagwo. Na nĩ mawathiĩ ũrĩmi-inĩ wa Benico ũgũkora aingĩ arĩa mararĩma nĩ amaitũ na baba. Rika rĩakwa gũcoka na thĩ ũguo rĩtirĩ ho. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtirĩ wĩra kana ũrĩmi ũgwĩkwo wandĩkane gũkĩra Benico. Tondũ Benico ona tiga sheria cia ciana iratũgiria, wandĩkaga kuma mwana ukandika nginya gukawe. Koguo hĩndĩ turauga gũtirĩ wĩra, atĩ gĩcunjĩ kĩa 20 na kĩanake gĩtirĩ wĩra, nĩ ithuĩ tũregete, nĩ tũcokei ũrĩmi-inĩ wa Benico. Na niĩ ngwenda tũtithĩrie hau, na uge ũrĩa wothe wauga haha nĩ uge wa mũrĩmi, ti uge wakwa kĩũmbe na ti uge waku kĩũmbe. Ũcio nĩ wa mũrĩmi. Na tũgacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũgayana na ithuĩ hwainĩ wa mũthereke, tũkaragia tũkerana nĩgetha mũndũ ũrĩa ũraigua ti therũ tatiganĩirio agakorwo akĩmenya nĩ tũramũririkana. Na niĩ mwĩroreri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ no tũkorwo tũtinahota gũcokia ndũmĩrĩri ciaku ciothe, no nĩ twakũrũgamĩrĩra haha, tondũ kiugo kĩrĩa gĩothe tũrauga haha ti kiugo kĩa mũndũ kĩũmbe, nĩ kiuge kĩa arĩmi, ta ũrĩa mũtaaramu wakwa mũthenya wa ũmũthĩ akorwo agĩtwĩra. Na ngũgũtiga na uge wa Kayu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkũroraga politics cia Benico. Ngakwĩra kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda, nĩ twĩtĩkĩre kũnyitana ithuothe ta arĩmi nĩgetha tũgacĩrithie ũrĩmi witũ, na mũno makĩria ũrĩmi wa Benico. Niĩ njĩtagwo Muchiri Hefhem, mũrĩmi digital. Reke tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ ĩno Facebook page nĩ Muchiri Hefhem, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria tũgacĩre ũrĩmi-inĩ hamwe. Raria thayũ na ũrorĩma gũkumia.